Thutha wa Karen Nyamu na Samidoh kuoyana na magĩkorwo magĩthiĩ mũciĩ gwa Samidoh gũkũngũĩra graduation ya last born wa kina Samidoh, rĩu Karen Nyamu nĩ athiĩte na mbere kwamba hema ya gũcokanĩria na arũmĩrĩri a Eddie Ndiritu arĩa makoretwo makĩmuorota nĩ ũndũ wa maũndũ ta maya ngũkorwo ngĩgũtenderithĩria na ũrĩa Karen Nyamu akiugĩte. Before tũingĩre in this video makĩria, make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Karen Nyamu athiĩte na mbere kũgucĩrĩria namba nene ya mbeũ njĩthĩ magĩkenio nĩ personality yake na itua rĩake ta mũteti wa mbere kũhikia mũini, mũini ũrĩ na mũtumia na ciana. Nĩ athiĩte na mbere kũmundia kĩrĩrĩmbĩ kĩa mĩario gũkũ nenda-inĩ, makĩria kũrĩ na arĩa maramorota atĩ nĩ ũndũ wa decision ĩrĩa akĩoete ya kũhikĩra mũthuri wĩna mũtumia na ciana na makanjia gũikarana na mũthuri ũcio gwake mũciĩ. Karen Nyamu arauga nĩ anogete nĩ arĩa maratinda makĩmwĩra atĩ nĩwe ũtũmĩte Eddie aume bũrũri-inĩ nĩguo oe Samidoh, akĩũria andũ acio kana marenda akorwo agĩthiĩ USA nĩguo agĩre Eddie acoke gũkũ bũrũri-inĩ. Karen Nyamu akĩingata andũ ta acio on her social media pages, amerĩte ũndũ atagwĩka nĩ gũthiĩ kũrĩa USA agĩre Eddie kana nginyagia kũingata Samidoh ũrĩa thikũ ici aragĩikara gwake hamwe na twana twao, akiuga ndangĩingata ta Samidoh tondũ kũrĩa kũngĩ gũtirĩ andũ tondũ nĩ mohire gathabarĩ magĩthiĩ USA. Karen akanĩte mwaki mũno thutha wa mũrũmĩrĩri ũkũmwĩraga atĩ nĩ gũkena arakena akĩona kĩhingo kĩa Eddie na Samidoh gĩkĩharagana na nĩkĩo ambĩte hema cia gũcinũra Eddie gũkũ kwa social media. Na Karen Nyamu athiĩ na mbere na gũcokanĩria na some of these followers akĩmera atĩ 3 years ago, rĩrĩa kahĩĩ gake gaciaragwo, nĩguo makorirwo makĩmwĩra atĩ relationship yake na Samidoh ndĩgũkorwo ĩgĩikara for a long time, na rĩu mathiĩte na mbere kũmũikĩria mĩario ĩyo, na akauga atĩ we ndarainainio na andũ matigatinde makĩmũtisha makĩmwĩra atĩ nĩ gĩkeno gĩake nĩ kĩrĩro kũrĩ Eddie, na akauga agũthiĩ na mbere gwĩkenera na agũthiĩ na mbere kũ enjoy time na Samidoh, na akauga andũ matigatinde makĩmwĩra atĩ agĩre Eddie kũrĩa USA na athiĩ na mbere gũcokanĩria na arũmĩrĩri ake gũkũ gwa social media, akiuga we arĩ ready gũkorwo agĩshare Samidoh na Eddie, na akauga Eddie nĩwe wohire thabarĩ na agĩthiĩ USA na akĩmũtigĩra Samidoh roho safi, na akauga nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio agũkumbatĩra Samidoh na mathiĩ na mbere na tũmaisha twega. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching, tũcemanie in our next one.